Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na Bible study ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro wa mĩaka 1000 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20. Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũno, na nĩ ũndũ ũcio rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga tene na tene, nĩ tondũ wa gũtũguũrĩria ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Tũrahoya hamwe na arĩa othe maraigua kayũ gaka, ũtũteithie gũtaũkĩrwo nĩgetha twĩharĩrie na twĩke ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra. Na nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kiugo millennium nĩ kuuga mĩaka 1000. Na ũhoro ũyũ nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 20, na nĩguo tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩririkania Mathayo 24 mũhari wa 27, hatwĩraga ũrĩa Jesu agacoka, na hĩndĩ ĩyo Jesu agacoka rĩ, nĩ atĩa gũgekĩka? Tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka, harĩ maũndũ makambĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Ta reke tuone ibuku rĩa Kũguũrĩrio ũrĩa rĩtarĩirie. Kũguũrĩrio 20 mũharu wa mbere nginya wa ithatũ riugĩte atĩ Shaitani nĩ akohwo mĩaka 1000, na atĩ arĩa athingu nĩ magaathamaka hamwe na Kristo mĩaka 1000. Shaitani na arũmĩrĩri ake nĩ magokĩrĩra gĩikaro kĩa arĩa athingu, no nĩ makaniinwo thutha wa mĩaka 1000. Nayo Kũguũrĩrio 20:11 nginya 14 hakaria ũhoro wa cira wa arĩa maregire ũhoro wa ma. Na arĩa maregire ũhoro wa ma nĩ arĩa othe mena ruoro rwa nyamũ na arĩa mainamagĩrĩra nyamũ ĩrĩa na mũhianano wayo. Ta reke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 1 nginya 14 nĩgetha twĩiguĩre. Ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ, ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, o na mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa, o yo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, na noyo mũcukani o na Shaitani, akĩmĩoha mĩaka 1000. Akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga. Agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra akĩrĩthingĩrĩria na akĩrĩcinĩrĩra rũũri igũrũ rĩayo, ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgaathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inyinyi. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra, na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesu na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na ma, na ma arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa o na mũhianano ũrĩa wayo, na makĩrega gwĩkĩrwo ruoro mathiithi mao na moko mao, nao magĩcoka muoyo, magĩtũũra mathamakaga hamwe na Kristo mĩaka 1000. Andũ arĩa akuũ matigana gũcoka muoyo nginya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Kũu nĩkuo kũriũka kũrĩa kwa mbere. Gũkena na gũthera-rĩ, nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere. Acio-rĩ, gũkua kũrĩa gwa kerĩ gũtirĩ na hinya kũmeke ũndũ o na ũrĩkũ. No rĩrĩ, magatuĩka athĩnjĩri Ngai o na Kristo, na mathamakage hamwe nake mĩaka 1000. Nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Shaitani nĩ kuohorwo akohorwo, oime kĩoho-inĩ gĩake, na oimĩre ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbaara. Naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene, na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraaro kĩa andũ arĩa aamũre, o na itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgĩa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmaniina. Ĩyo nĩ Kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya mũhari wa kenda. Ũngĩambĩrĩria mũhari wa 10 nginya 15, hatwĩraga ũhoro wa cira wa arĩa maregire ũhoro ũrĩa wa ma. Reke tũthiĩ na mbere tuone ũrĩa maandĩko maratwĩra. Mĩaka 1000 ĩkĩambĩrĩria, Jesu nĩguo agacoka, kana Jesu acoka nĩguo mĩaka 1000 ĩkambĩrĩria. No mbere ya kwambĩrĩria rĩ, gũgekĩka atĩa? Gũgekĩka maũndũ maya. Jesu agĩcoka, karumbeta nĩ gakagamba, andũ arĩa makuire marĩ athingu nĩ makariũkio, andũ arĩa athingu othe nĩ makambatio matu-inĩ, aregi arĩa magakorwo me muoyo nĩ makooragwo, nayo thĩ nĩ ĩkanangĩka biũ, aregi magaikara o makuĩte, nake Shaitani nĩ akambĩrĩria kĩoho gĩake kĩa mĩaka ĩyo 1000. Mbere ya mĩaka 1000 kwambĩrĩria, ta reke tuone maandĩko ũrĩa moigĩte. Kũguũrĩrio nĩ 1 mũhari wa 7, atĩrĩrĩ, nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Ũguo nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Jesu agacoka, gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Ũrĩa wothe ũgakorwo e muoyo nĩ akamuona. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 4 mũhari wa 16, hagatwĩra atĩa? Nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ, o na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Wathoma thĩinĩ wa Athesalonike o ĩyo 4:16, nĩ ũraigua hakiuga, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Kwoguo Jesu acoka, arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩ makariũka. Nake nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho 15 mũhari wa 51 na 52 hagatwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ-i, nĩngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ, atĩrĩ, tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini, o ta karĩa ritho rĩbucagia, na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha. Kwoguo rĩ, karumbeta kagamba nĩguo andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo makariũka. Wathoma thĩinĩ wa Afilipi 3 mũhari wa 21, haratwĩra nĩ makaheo mĩĩrĩ mĩerũ. Haroiga atĩa? Ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga, ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri. Na hagathiĩ na mbere. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5 nginya 6 haratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Kũu nĩkuo kũriũka kwa mbere. Kwoguo rĩ, kwĩna kũriũka maita merĩ. Jesu acoka, arĩa magakorwo makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Kũu nĩkuo kũriũka kwa mbere. Nao arĩa magakorwo mbere ĩyo makuĩte maregete Kristo matikariũka, tondũ matikanyitanĩra na kũriũka kwa mbere. Maandĩko magatwĩra atĩa thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 6? Gũkena na gũthera-rĩ, nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere. Andũ arĩa athingu othe nĩ makambatio matu-inĩ. Nĩ Johana 14 mũhari wa 3 haratwĩra atĩrĩrĩ, na nyambĩrĩrio 2, nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ. Hagathiĩ na mbere hakoiga, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka, ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ o na inyuĩ mũgĩe ho. Athesalonike wa mbere 4 mũhari wa 17 hakoiga, na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo, o ithuĩ tũtigaire rĩ, nĩ tũkoyanĩrio hamwe na tũtwarwo matu-inĩ, nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Aregi arĩa magakorwo muoyo rĩ, magekwo atĩa? Nĩ kũũragwo makooragwo. Thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 5 mũhari wa 18 nginya 19 ũigue. Mũtino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Mũthenya ũcio wa Jehova mũkũwendera kĩ? Amu nĩ wa nduma, ti wa ũtheri. Nĩ ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba. Ningĩ atonya nyũmba na egwatĩrĩra rũthingo na guoko, akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Kũguũrĩrio 6 mũhari wa 16 nayo ĩgatwĩra atĩa? Makeeraga irĩma o na mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wa ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma Gatũrũme. Ũguo mũthenya wa gũcoka kwa Jesu ũgakorwo wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa magakorwo makuĩte me thĩinĩ wa Kristo tondũ nĩ makariũkio, na wa arĩa magakorwo me muoyo metĩkĩtie Kristo nĩ makagarũrwo mĩĩrĩ na moyanĩrio hamwe. No arĩa magakorwo muoyo nĩ waya matetĩkĩtie, arĩa magakorwo me muoyo na matiĩtĩkĩtie ũhoro wa Jesu Kristo, nĩ waya makarĩraga makeraga irĩma na mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wa ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma Gatũrũme. Nĩo aya magakorwo mena mũtino toguo twaigua mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngana na nduba aingĩra nyũmba akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Isaia 11 mũhari wa 4 hagatwĩra atĩrĩrĩ, arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũguo arĩa aganu acio magakorwo me muoyo hĩndĩ ĩyo agacoka akamoraga na mĩhũmũ yake. Ngwĩciria nĩ waigua atĩ ũcio ti mũthenya wa kwĩrirĩrio he mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie. Ona Ezekieli no arĩtie ũhoro ũcio mũhari wa Ezekieli 7:19 rĩrĩa oigire betha ciao magacikia njĩra-inĩ, onacio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi, tondũ rĩ betha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora. Koguo nĩ twaigua kiugo nĩ kĩroiga wega atĩ arĩa magakorwo me muoyo rĩrĩa Jesu agacoka, na nĩ arĩa magakorwo matetĩkĩtie, akamoraga na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Jeremia 25 mũhari wa 33 hagatwĩra atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa moragithirio nĩ Jehova mũthenya ũcio magakorwo magwĩte thĩ kwarũma o gĩturi kĩmwe kĩayo o nginya kĩrĩa kĩngĩ, matikarĩrĩrwo kana monganio o na kana mathikwo, magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ guothe. Acio magakua mũthenya, makoragwo nĩ Jehova mũthenya ũcio, magakorwo maharaganĩte gũkũ thĩ guothe, matikarĩrĩrwo kana monganio, magatuĩka ta thumu, nĩguo Jeremia aroiga. Ĩ nayo thĩ rĩ, ĩgekĩka atĩa? Thĩinĩ wa Isaia 24 haratwĩra atĩ thĩ nĩ kwanangĩka ĩkanangĩka biũ. Isaia 24 mũhari wa 1 na thome mũhari wa 3 na wa 5 na 6 na 19. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ, ĩgatigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Nĩ aramĩng'aũrania, nao andũ arĩa mamĩtũũraga akamaharagania. Thĩ ĩno ĩgatigwo ĩrĩ theri oro ũguo, yanangĩke o kwanangĩka biũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. O na thĩ nayo nĩ ta ĩgwatĩtio thahu nĩ andũ arĩa mamĩtũũraga, nĩ gũkorwo nĩ magararĩte mawatho na makagarũra mĩtugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmagĩrĩrwo, na magathũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene. Tondũ ũcio kĩrumi nĩkĩo kĩrĩte thĩ gĩkamĩng'aria biũ. Andũ arĩa mamĩtũũraga makonwo marĩ ehia. Tondũ ũcio andũ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ macinĩtwo na mwaki, na gũgatigara o andũ matarĩ aingĩ. Acio matarĩ aingĩ nĩ acio magatwarwo matu-inĩ nĩ Jesu Kristo. Twathoma 19 na twambĩrĩria 18 nĩ ibuku rĩa Isaia 24, Hakoiga, na itina iria nũmu cia thĩ nĩ irenyenya. Thĩ nĩ ta yanangĩkĩte biũ, ĩgaikara ta ĩtwekete ĩgathira biũ. Ningĩ nĩ ĩrathingitha mũno mũno. Thĩ-rĩ, ĩratũgũga o ta mũrĩĩu, na ĩgathũngũthio ũũ na ũũ ta kĩegege. Ihĩtia rĩayo nĩ rĩkonwo ta rĩmĩritũhĩire mũno, kũgwa nĩ ĩkagũa na ndĩcoke gwĩtiira. Ũguo thĩ ĩgakorwo yanangĩkĩte, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo gũkũ thĩ o tiga caitani emuohe, na thĩ ĩgakorwo ĩkĩinaina, nyũmba cigakorwo cigwĩte. Noguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Na nĩ kuma nĩ Jesu acoka mĩaka ĩyo 1000 thĩ ĩgaikara yanangĩkĩte, gũtarĩ mũndũ, gũtarĩ mĩtĩ, gũtarĩ nyoni na gũtarĩ nyamũ, na andũ makuĩte maraga ma, andũ makuĩte makaharagana gũkũ thĩ guothe, na gũtirĩ ũngĩ ũgakorwo kuo tiga caitani. Mbere ya mĩaka 1000 kwambĩrĩria rĩ, tũrathoma tũkaigua atĩ acio aregi magaikara o makuĩte. Nĩ kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5. Andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Nake caitani nĩ akohwo. Ta thikĩrĩria ũigue kũguũrĩrio 20 mũhari wa 1 nginya wa 3. Ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, o na mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa, o yo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, na noyo mũcukani o na caitani, akĩmĩoha mĩaka 1000. Akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga, agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũũri igũrũ rĩayo, ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inyinyi. Ũguo hĩndĩ ĩyo caitani agakorwo ohetwo gũkũ thĩ. Kĩoho gĩake nĩ tondũ ndagakorwo akĩona mũndũ wa kũhĩtithia kana wa kũhenia. Rĩu mĩaka ĩyo 1000 ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ tuona nĩ yambĩrĩria. Rĩu ĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩa gũgakorwo gũgĩkĩka? Reke twambe tuone arĩa athingu mathiĩ na Jesu matu-inĩ magakorwo magĩka atĩa. Arĩa athingu magakorwo me matu-inĩ hamwe na Kristo. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 6, magatuĩka athĩnjĩri Ngai o na Kristo na mathamakage hamwe nake mĩaka 1000. Ũguo mĩaka ĩyo 1000 arĩa athingu magakorwo magĩthamaka hamwe na Kristo. Mũhari wa 5, kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5, andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Ũguo mĩaka ĩyo 1000 arĩa akuũ makuĩte me gũkũ thĩ, na wa arĩa atheru me kũrĩa matu-inĩ magĩthamaka hamwe na Kristo, na arĩa athingu magakorwo magĩtuĩra andũ arĩa ehia. Nĩ kũguũrĩrio 20 mũhari wa 4. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene na magĩcikarĩra, na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ũguo andũ arĩa metĩkĩtie, arĩa metĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo, arĩa makahonokio nĩ Jesu Kristo mũthenya ũcio wa kũrigĩrĩria na matwarwo matu-inĩ, mĩaka ĩyo 1000 magakorwo magĩtuĩra, magĩthamaka hamwe na Kristo na magĩtuĩra arĩa akuũ matuĩro. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Kiugo kĩu gĩkongererwo hinya nĩ Akorintho wa mbere 6 mũhari wa 2, harĩa hoigaga atĩrĩrĩ, kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa aamũre nĩo magatuĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ? Shaitani-rĩ, nakuo gũkũ thĩ agaikara arĩ o muohe, na kuohwo nĩ kuga na ndarĩ na wa kũhenia. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 3, tũrona mũraika agĩikũrũka akĩmĩikia nĩ ndamathia na noyo caitani irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga, akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũri igũrũ rĩayo, ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inyinyi. Ũguo caitani mĩaka ĩyo yothe 1000 agatũraga gũkũ thĩ eiki, Atarĩ na mũndũ wa kũhenia, atarĩ na mũndũ wa kũhĩtithia, na kĩu nĩkĩo kĩoho gĩake. Thĩ ĩno ĩtarĩ kamũndũ, thĩ ĩno ĩna nduma, thĩ ĩno ĩmomoranie, nĩrĩo irima rĩtarĩ gĩturi. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 7 ĩratwĩra atĩa? Nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Shaitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Ũguo Shaitani ndarĩ hĩndĩ akoima kĩoho-inĩ kĩu gĩake nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩthire. Hĩndĩ ĩyo 1000 rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩaka 1000 rĩ, gũkũ thĩ rĩ, gũgakorwo kũhana atĩa? Thĩ ĩgaikara ĩhana ta iganjo, matũũra mothe me manange. Jeremia nĩonetio thĩ, nĩonetio nĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 mũhari wa 23 nginya 26, na nĩ ngũthoma. Ndacũthĩrĩirie thĩ, ngĩona atĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, kana ĩkagĩa kĩndũ o nakĩ. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ, ngĩona atĩ gũtirĩ na ũtheri. Ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria irima, ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria irĩma, ngĩona atĩ nĩ kũinaina ikũinaina, o nacio ithũngũri ciothe nĩ gũthingitha irathingitha. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria, ngĩona atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wĩkuo, o nacio nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ kũũra ciũrĩte. Ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria, ngĩona atĩ mũgũnda ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ nĩ ũtuĩkĩte o ta werũ mũtheri, namo matũũra mothe ma thĩ nĩmamomokeire mbere ya Jehova makagwa thĩ, na magũithĩtio nĩ marakara make marĩa meĩ mũno. Thĩ ĩno ndĩgakorwo ĩhana ũrĩa ĩrĩ, ona ũtheri ndĩgakorwo, ĩgakorwo ĩhana ta iganjo, na nĩkuo Shaitani agatũra mĩaka ĩyo 1000. Rĩu thutha wa mĩaka 1000 yathira-rĩ, nĩ atĩa gũgekĩka? Na njĩra nguhĩ, itũũra rĩa Jerusalemu njerũ nĩ rĩgaikũrũka rĩũke gũkũ thĩ, nao arĩa atheru magakorwo me thĩinĩ wa itũũra rĩu. Aregi othe nĩ makariũkio, na makariũkio nĩguo macirithio, na rĩu nĩrĩo iriũkĩro rĩa kerĩ. Shaitani nĩ akohorwo, ohorwo nĩ akera arĩa nĩ akera arĩa ehia atĩ nĩwe wamariũkia, kwoguo no ũrĩa akamera. Shaitani nĩ akahenia arũmĩrĩri ake atĩ no matunyane itũũra rĩa arĩa atheru na marĩthiũrũrũkĩrie, na marĩthiũrũrũkĩria nĩho mwaki ũkoima igũrũ ũgwe ũmoirĩre ta mbura mahĩe mathire. Shaitani na arũmĩrĩri ake magacinwo mathire. Thĩ o nayo ĩgacinwo ĩtweke. Yarĩka gũtweka, yarĩka gũthira, yarĩka gũtweka, thĩ ĩno nĩ ĩkombwo werũ. Arĩa athingu nĩo makagaya thĩ njerũ, arĩa athingu magatũũra tene na tene, na gũtikagĩa mehia hĩndĩ ĩngĩ. Ciugo icio ndagweta rĩ, ta reke tũciĩkĩre hinya na maandĩko. Thutha wa mĩaka 1000 gũgathiĩ atĩa? Nĩ ngũthoma maandĩko. Itũũra rĩa Jerusalemu njerũ nĩ rĩgaikũrũka rĩũke gũkũ thĩ. Nĩ kũguũrĩrio 21 mũhari wa 2. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Aregi othe nĩ makariũkio nĩguo macirithio. Ta reke tũigue kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5. Andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo nginya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Mũhari wa 13 kũguũrĩrio 20. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, nakĩo gĩkuũ na kwa ngoma ikĩruta akuũ arĩa maarĩ kũrĩ cio, nao magĩtuĩrwo o mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake. Hau nĩho kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ arĩa akuũ kũriũka nĩ maita merĩ, iriũkĩro rĩa mbere, arĩa makariũka iriũkĩro rĩa mbere maheo muoyo. Arĩa makariũka iriũkĩro rĩa kerĩ rĩrĩa rĩgoka thutha wa mĩaka 1000 makariũka nĩgetha macirithio, na mũndũ agacirithio kũringana na ciĩko ciake. Johana 5 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩa? Johana 5 28 na 29: Mũtikagege nĩ ũhoro ũcio, amu kwĩ hingo ĩroka arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo, arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo, nao arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Ona Danieli nĩonetio thĩinĩ wa kũgu Danieli 12 mũhari wa 2. Danieli onetio atĩa? Nĩ ngũthoma. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu mĩaka ĩno 1000 rĩ, ũririkane caitani, mĩaka ĩno 1000 yathira nĩguo caitani akohorwo na arĩa akuũ mariũkio, nĩ tuona ũguo. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 3: Akĩmĩikia irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga, agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũũri igũrũ rĩayo, ndĩgacoke kũhĩtithia ndũrĩrĩ o nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no ĩcoke yohorwo ihinda inyinyi. Ũguo caitani mĩaka 1000 yathira nĩ akohorwo, no ndakohorwo ihinda inene, akohorwo ihinda inyinyi. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 7: Nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, caitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. No ũririkane mũhari wa 3 watwĩra no ihinda inyinyi. Ihinda rĩu inyinyi caitani akohorwo mĩaka 1000 yathira-rĩ, ageka atĩa? Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 7 nginya wa 9: Nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, caitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake, na oime ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbaara. Naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria rĩrĩa inene. Na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraaro kĩa andũ arĩa aamũre o na itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Ũririkane atĩ caitani nĩ wa maheni kuma tene. Koguo rĩrĩa agakorwo nĩ ohorwo na andũ othe arĩa mehia nĩ mariũkio, akamahenia amere nĩ tũhũre itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu tũrĩtunyane, na mathiũrũrũkĩrie itũũra rĩa Jerusalemu makĩgeria kũrĩtunyana-rĩ, mwaki ume igũrũ ũgwe thĩ ũmanine. Maraki 4 mũhari wa mbere nginya wa mbere na wa 3: Caitani na arũmĩrĩri ake rĩ, nĩ gũcinwo magacinwo, na maandĩko matiratwĩra atĩ magatũra mahĩaga. Maandĩko maratwĩra atĩa? Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa Maraki 4 mũhari wa mbere na mũhari wa 3: Tondũ rĩrĩ, mũthenya ũcio ndũrĩ hingo ũtagakinya, naguo ũkagerekanio na icua rĩa mwaki ũrĩa wakanĩte mũno, nao andũ arĩa othe etĩi na arĩa mekaga waganu magatuĩka ta maragara. Naguo mũthenya ũcio wakinya nĩ magacinwo mathire biũ, na magithio kĩene o ta mũtĩ ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ na mĩri kana honge. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita oiga. Magacinwo mathire biũ. Mũhari wa 3 nĩ Maraki 4 mũhari wa 3: Na inyuĩ nĩ mũkarangagĩrĩria arĩa aganu na makinya manyu, tondũ makahana ta mũhu ũrĩ rungu rwa makinya manyu rĩrĩa mũthenya ũcio wakwa wa gĩathĩ ũgakinya. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ũguo magacinwo mathire biũ, matuĩke mũhu, arĩa ehia hamwe na caitani magacinwo mathire biũ. mahane ta mũhu. Thĩ ĩgacinwo nginya ĩtweke. Mwaki ũcio ũgacina arĩa ehia, ũkamacina na ũcine thĩ ĩno ĩtweke ĩthire. Petero wa kerĩ 3 mũhari wa 12 nĩwe ĩratwĩra ũhoro ũcio. Mũgĩtanyaga na mũkĩĩriragĩria mũno mũthenya ũcio wa Ngai ũgakinya. Nĩ ngũcokera. Mũgĩtanyaga na mũkĩri na mũkĩĩriragĩria mũno mũthenya ũcio wa Ngai ũgĩgakinya. Naguo wakinya-rĩ, nĩguo igũrũ rĩkagwatio mwaki rĩthire, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ ihĩe nĩ mwaki mũnene itweke. Koguo thĩ ĩgacinwo ĩhĩe nginya ĩtweke, yage harĩa ĩrĩ, no Ngai nĩ agacoka amĩũmbe rĩngĩ. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Nake Isaia akongerera ũhoro ũcio akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ atĩrĩ, nĩ kũũmba ngũmba igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo o na kana marũmbũiyo. Petero wa kerĩ 3 mũhari wa 13 ĩgatwĩra, ĩndĩ kũringana na ũrĩa eranĩire, nĩ gũtanya tũtanyaga kuona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, o kũu kũrĩa gũtũũraga ũthingu. Nĩ thutha wa mĩaka 1000 ũririkane ũguo, na nĩ thutha wa Shaitani na arũmĩrĩri ake gũcinwo magathira na thĩ ĩno gũcinwo ĩgatweka, Ngai nĩ akomba thĩ rĩngĩ, amĩũmbe rĩngĩ werũ, na Petero nĩwe woiga, Petero wa kerĩ 3 mũhari wa 13, ĩndĩ kũringana na ũrĩa eranĩire nĩ gũtanya tũtanyaga kuona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ. Arĩa athingu rĩ, ũririkane nĩo makagaya thĩ. Nĩ Mathayo 5 mũhari wa 5. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Thaburi 37 mũhari wa 29 ĩkongerera ciugo icio hinya. Arĩa athingu nĩo makagaya thĩ, na gũtũũra mamĩtũũre o nginya tene. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 4. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Akorintho wa kerĩ wa mbere, Akorintho wa mbere 2 mũhari wa 9. No rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho, na matarĩ maiguo na matũ, o na matarĩ matonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwenda. Ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ, mũrata wa Mwathani, thĩ ĩno njerũ rĩ, yombwo rĩngĩ rĩ, no nyende ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa makamĩgaya. Na nĩgetha ũkagaya thĩ ĩno rĩ, hena itua wagĩrĩirwo nĩ gũtua. Ũregane na maheni ma Shaitani, ũregane na anabii a maheni, wĩtĩkie Jesu Kristo no mwĩhoke, na wĩtĩkie atĩ nĩwe ũkũheaga ũthingu. Thutha wa mĩaka 1000 na thutha wa thĩ kũmbwo, nĩguo ciugo iria tũthomaga thĩinĩ wa Isaia 65 mũhari wa 21 na 22 na njoke thome 24 nginya 25. Nao nĩ magaaka nyũmba na macitũũre, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ, o na marĩage maciaro mayo. Matigaka nyũmba na icoke gũtũũrwo nĩ andũ angĩ, o na kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athuure Nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Ririkana, gũkũ nĩ thĩ njerũ. Matikaruta wĩra wa tũhũ, o na kana maciare ciana igũcoka gũkua, nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Jehova, o nacio ciana ciao igatũũrania hamwe nao. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o na mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro. Ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, njũi na kagondu ikarĩaga nyeki hamwe, naguo mũrũthi ũrĩage rũũa rwa ngano o ta ndegwa, na tĩĩri nĩguo ũgaatuĩka irio cia nyamũ ya thĩ. Gũtigekanagwo, gũtikageranwo ngero o na kana kũninanwo kũu guothe kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Njũi igatũũranagia na kagondu, na ngarĩ ĩkomanagie na koori, ningĩ gacaũ ka ng'ombe o na ka mũrũthi, o na kanyamũ ga gĩcegũ tũikaranagie hamwe, na rĩrĩ, tũgatongoragio nĩ kaana kanini. Ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe, na tũcaũ twacio tũkomanagie hamwe. Ningĩ mũrũthi ũkarĩaga nyeki o ta ndegwa. Kaana gekuonga-rĩ, gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra, o nako kaana karĩa gatuĩte iria gaikagie guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Gũtikageranwo ngero kana kũninanwo kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩrĩa gĩtheru gĩothe guothe. Nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya Jehova o ta ũrĩa maĩ maiyũire maiyũrĩte iria-inĩ. Ndathoma Isaia 11 kwambĩrĩria 6 nginya 9. Na rĩu ngũthoma Isaia 66 mũharu wa 23. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kuma o karũgamo ka mweri ũmwe o nginya karũgamo ka mweri ũrĩa ũngĩ, o na ningĩ kuma thabatũ ĩmwe o nginya thabatũ ĩrĩa ĩngĩ-rĩ, andũ othe nĩ magokaga kũhoya mainamĩrĩire mbere yakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ gũgakorwo na gĩkeno kĩnene gũkũ thĩ njerũ na wĩ mũnyite ũgeni, na no mũhaka ũkorwo ũtuĩte itua rĩa kwenda ũhoro ũrĩa mwega. Hihi rĩ, thĩ ĩno tũkamĩtũra mĩaka ĩtarĩ gĩthi, mĩaka ĩtarĩ ithabu rĩ, tene na tene rĩ, harĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩgoka mehia macoke? Maandĩko maratwĩra aca. Thoma thĩinĩ wa Nahumu 1 mũhari wa 9, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Ndagatũma gũcoka, ndaga, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. We ũngĩenda ũgakorwo ha? Joshua nĩ akinyĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ya kũũria andũ kĩũria, akĩmoria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 15, na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Aamori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. No nyende ũtue itua rĩaku we mwene, uge wee ũrĩtungatagĩra Jehova, na nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene. Arĩa megwĩtĩkĩra, arĩa me, arĩa megwĩtĩkĩra metigĩre Ngai na mamũgooce we, mathathaiye arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na ithima cia maĩ, acio nĩo makaheo muoyo wa tene na tene. Arĩa megwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa o na mũhianano wayo, Na metĩkĩre gwĩkĩrwo ruoro mathithi mao na moko mao, acio nĩo makaninwo. Mũrata wa Mwathani, wĩcũranie ũmũthĩ kana ũkwenda muoyo kana ũkwenda mwaki. Tũgũkinyia hau. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Ũmũthĩ twathoma ũhoro wa Kũguũrĩrio 20, harĩa haragia ũrĩa gũgekĩka Jesu acoka, arĩa atheru mariũkio matwarwo matu-inĩ, maikaranie hamwe nake mĩaka 1000. Mĩaka 1000 yathira, maikũrũke me thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu nake, na arĩa akuũ mariũkio. Caitani amahenie matunyane itũũra, na makĩgeria gũtunyana itũũra, mwaki ume igũrũ ũmanine. Jesu ombe thĩ njerũ, na arĩa etĩkia tũtũranie hamwe nake tene na tene. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime. Rekei tũhoe. Nĩ wega, Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twathoma. Reke kĩrĩa kĩega kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũrahoya o wothe ũraigua kayũ gaka ũmũigĩre handũ thĩinĩ wa thĩ njerũ, thĩinĩ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku. Na tũrahoya ũtũkũmĩre ũrĩa mũũru, nĩgetha kũrĩa angĩtũhĩngi, kũrĩa angĩtũhĩngithia, kũrĩa angĩtũhenia, tũmenye, nĩgetha tũkwĩhoke na tũgwĩtĩkie. Mau nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.